Kũra kwa mahinda Kenya magĩcaria motungata ma mĩgũnda ũndũ ũmwe na ihĩngĩca iria ikoretwo ikĩyumĩria nĩ maũndũ ma kũhũranwo namo rungu rwa mũbango wa Ardhi Sasa. Mathĩna ma andũ gũkungio wara na kwenderio rĩera nĩ maratanywo kũhũranwo namo, ĩndĩ rĩu maũndũ maya nĩ matanyĩtwo gũthira wona mũbango ũrĩa ũranĩrĩirwo nĩ president wakinyanĩra, kũrĩa maũndũ megiĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda marĩkagwo kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Atĩ rĩu nĩ ũrĩikaraga gwaku mũciĩ ũkahota gwĩka search. Reke njuge gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia gĩa cancer ĩrĩa tũkoretwo nayo thĩinĩ wa mĩgũnda, ũhoro wĩgiĩ ũici, wenderio wa mĩgũnda, nĩ wendirio maita mana matatũ, nĩ wendeirio mũgũnda ũtarĩ wa ũtarĩ ho. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũ forge a system ĩgũthiĩ online. Kambuni imwe cia mĩgũnda rĩu nĩ ciĩyumĩrĩtie na gũkenerera ikinya rĩrĩ, makiuga rĩu no hĩndĩ mahũmũka. Koguo program ĩyo ya succession nĩ ĩrathiĩ na mbere thaa ici, na Kandara nĩ marĩkĩtie, ira mararĩ Gatanga, na kuma Monday magakorwo Ithanga na Kakuzi kũrĩa gwĩtagwo Matunda, nĩgetha methe kĩhonia kĩa andũ arĩa mena mathĩna ma mĩgũnda nĩ ũndũ wa succession. Andũ nĩ makoretwo makĩgũra mĩgũnda, mũndũ akaga kuona kĩhoto tondũ title nĩ ĩthiĩte ĩgekĩrĩrwo caveat. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Broad Borders Jeremy Karemeri agĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ title deeds cirarutagwo hatarĩ mĩtambo ya kĩrĩu, kuona imwe nĩ ciĩkururagia. No ndĩretĩkia rĩu tondũ no tũrathiĩ tũgĩcindaga haro ĩno tũnyitanĩire hamwe, rĩu nĩ ihinda rĩrĩa rĩragwo rĩa kũ recover, tũcokererie, na ihinda rĩrĩa rĩothe tũratete rĩrĩa biacara ĩrathiĩ thĩ mũno rĩ, nĩ tũkũhota kũrĩhonokia na tũhote gũthiĩ na mbere. Onaguo mũingĩ no ũkenereire ikinya rĩrĩ, gũkũ makiuga nĩ mekĩrĩire mũno ũgũri wa mĩgũnda, amu mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkoragwo gũkirĩte ngucanio cia mĩgũnda na ũgai wa ng'ũndũ. Mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhe mũingĩ mwĩhoko wa kũgũra mĩgũnda na mburoti andũ matarĩ na guoya wa gũkungio wara. Nĩ president witũ kweheria thĩna wa makambuni-inĩ, ũhoro wa gũkoragwo tũkĩheo title itarĩ na thĩna. Nĩ tũkenete, na tondũ nĩ ndaheo title rĩ, nĩ ngenete mũno, nĩ tondũ nĩ kĩndũ ngũrĩte na thithino yakwa, ngona atĩ nĩ maciaro ma thithino yakwa, na president aheo ũgoci. Nĩ hũthahũthĩtie wĩra. Nĩ ũrathiaga kũgũra mũgũnda ũgakora kĩa kĩu kĩna andũ ta atano, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete, na to mũthenya wa ũmũthĩ tu, kwenderea andũ nĩ magũkorwo makenete, tondũ mũndũ o mũndũ nĩ arĩhotaga kũmenya kĩaya kĩrĩa kĩgũre, mũgũnda ũrĩa mũgũre, yani nĩ marahũthirie wĩra ũcio, ũrakorwo wĩ easier kũhota nginya kũmenya kĩaya gĩaku harĩa kĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Andũ acio maikarĩte hau ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka.